3, 2, 1. Riuma igongona rĩrĩa rĩkũrehete hamwe maabithaa anene thirikari-inĩ matongoretio nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Akĩarĩria kĩng'ang'a kĩu thutha wa kũrugũria mũtambo ũcio, mũtongoria wa bũrũri nĩoigire wagi wa ũhoro wĩgiĩ mĩtaratara ya ũthii na mbere ya thirikari nĩguo ũtũmĩte ũregani ũkorwo ũgĩtambia maheni kũrĩ mũingĩ. Rĩu Akenya nĩ mekũhota kwĩyonera ũrĩa thirikari ĩramarutĩra wĩra kũhĩtũkĩra mũtambo wa www.delivery.go.ke. People will begin to learn that what Kenyans want and desire is not a competition, but rather how we as leaders can work together to ensure that the basic services that our people require are delivered by their government. It's a digital launch. Makĩaria thutha wa kũrugũrio kwa mũtambo ũcio, minista wa ũkui James Macharia na mũrunawe wa ICT Joe Mucheru nĩ magathĩrĩirie ikinya rĩu, makiuga nĩ rĩgũteithĩrĩria mũingĩ kũmenya ũrĩa thirikari ĩraruta wĩra. He andũ aingĩ maroiga atĩ gũtirĩ wĩra ũrutĩtwo, sijui mbeca nĩ ciyĩtwo. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Tũronania rĩu internet-inĩ andũ no mathiĩ o enyewe moige rĩu rĩ ndĩ kaunti nĩ tuge ya Nyandarua, nĩ wĩra ũrĩkũ tũrutĩirwo. Minista Mucheru nĩ oririe mũingĩ ũhũthĩre mũtambo ũcio ũrĩa kwagĩrĩire. Delivery.go.ke. Mwena-inĩ wake, Minista Macharia nĩ oigire rĩu mũingĩ wĩna kamweke ga kũmenya ũrĩa thirikari ĩraruta wĩra. Na rĩu Kenyans marigagwo mangĩmenya atĩa icio project ikinyĩte kũ. Rĩu kuma ũmũthĩ nĩ marĩthiaga onakorwo nĩ thimũ yao kana nĩ computer, maka press button, ma press button makona o project o ministry harĩa maũndũ mao makinyĩte. Ũyũ ũrĩ mwaka wa gĩthurano kĩnene kĩa mweri wa kanana, thirikari nĩ ĩreganĩte na ũhoro atĩ mũtambo ũyũ yarugũria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa gwĩka kambĩini nĩ ũndũ wa ithurano icio. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ Nairobi, njĩtagwo Kĩmemia wa Mwangi.